discussion iguthie na mbere o muthenya nginya riria itua rigotire gagiuka na tumenye kuria bururi uko kithie riu ri kwena ithurano ni ciroka mweri 15 mweri uturi wa July kuria gwitu Kiamba na kuria Muguga thina wa constituency ya Kabete muthenya wa Friday twari na aria mararuira gite kiu kuria Kiamba na Inoro FM na Inoro TV Jeff na Nyox mari hau muthenya wa Friday riu ri umuthi dina atongoria agi eri umuthi nimonete kuria mitani magesharia campaign magesharia kura na magika campaign muno Sabina kurathi atia ko wothe ndakuria ira oringithetie rwimbo muno kuria Muguga ndakuonete muthenya ungi kuria gwitu Banana muingira ground muraigwa gukirwa atia reke njuge gwambere na Muguga twari na ihinda riega muno na atumia na ndimageithie muno ndimacokerie ngatho na candidate Githinji na ni candidate wendetie na wina maono mega mandu a Muguga wa mbere ukiingira thiini wa constituency te otundu kuti gwitu Muranga wa mbere ni kwamba kurora ukagijika candidate wa nyuri hana na uria uhota kwendia sera ciake na andu itu makoretwo makiassociate muno horo wa kiama na ni wamenya kiama kia Jubilee ni kurathite gwa kinya handu andu marambia kwaria miario Jubilee ni yakuiria nga Jubilee gathi koko miario mirito na umuthi na muthenya wa Friday ni ndathiete kundu gugwitwo Kiamba ndaigua ni kwanyu ko nyambe gohe kuria gugwitwo ni Banana na tumana mahoya manene muno kundu gugwitwo Karuri na makanitha mothe megutunganite ndu wa kuhoera Karuri Jama na ndake na muno ni kuona mutongoria mwinyihia uraririkana ti iguru ria maundu mothe Ngai no uheaganaga utongoria ni ukuruta wira waku ndukuga ni gukoma ate Ngai akuhe utongoria no ukerutaniria no umuthi ni umana ihinda riega ria kuhoya na kunyitanira na kurathimwo ni ahunjia koguo ni kwenda umoro riu na njuge andu aria hihi makoretwo makiendia Jubilee ni undu very interesting tondu Jubilee radio ni andu aria ithui twi MP za Jubilee na kwi MP za Jubilee marambia cia maigira tondu ni ndire ha kugweta kia mono kimwe ndi kwenda kugweta no ugwatiria ati marendia kiama kingi mario thiini wa Jubilee na kiuria kinene ni ona ndirorire andu a Kiamba ona andu a Muguga hindi ria mundu ukaga kwira ni ndienda uikirie mundu wa kiama giki na umuikirie kura na we ndari kiama-ini kiu ni gukwira akwira we nyumba yaku mucine nyumba yaku acoke we mavati ma nyumba ya matigara agake yake na undu muria muritu muno Kacuri political parties thiini wa Kenya twambirie na 2012 toni ndakiri mbere iyo twari na TNA kiama kia rigitwe kinya 2017 tukiuga rutu na kiama kia Jubilee twikinya 2022 ri twina kiama kiriku no na corona negotiation nda nyonaga andu aingi muno makicamania makwa turenda kwaririria kirima ni turenda guikara thi metha-ini twike negotiation muku negotiate na kiama kiriku kana ni mundu kama gake ka ng'ombe kama kaburi kama gake twagaga kugia na urumwe tarurire niki umuthi ungiuria mujaru aigi umurie kiama kia ni kiriku ni moe ungiria muikamba ni gukwira no muiku ungimuria kiama kia ni kiriku ri ukona tokona gukiuga ukire na democracy nyingi o mundu akona no wega no ni wega reke ngwire hindi ria ona Uhuru macamanagia na mundu gwitwo Ruto ari na kiama giake Uhuru na kiama giake ni mahotire gwikara thina makinogotiate na makiguanira umuthi utungiwa ni kaije itu gutumari twamutumana kiama kiriku ni njuga wenyitire ndahana wikonotete na koguo ni wega tuikare na kiama giki kia Jubilee uhoro wa manja kana nigweko kana gutigeko ti hinda riri na hii ni ugoka na ni ndigiwa ndugoka kana ugoka nu kanyitana nao ona hota ukaigua na aria hii marahana ta matariho marenda gwibanga magi na namba cio magacoka rumoke makinegociataga on a very stronger level koguo umuthi ingenda kuga njokeri ngatho andu a Banana to ni ku ndagitinda ndake na muno makiria na muno hunjia cio mwe makohera Karuri Jama na candidate mwega na no ndiramuhoera Ngai amuhe KJ tondu ni thiete kweri urona gugithia atia kengwire wa mbere ni no njugire ati angikorwo ni githurano kia Muguga mundu gatua ni mundu wa Muguga angikorwo ni Kiamba ni nyu mugatua andu a Kiamba uguo ithwe tukiaria no twaririe twi commentator kana twi observer kana ageni observations ya kwairia nyonete kwanjiria hau ajirwa tigira uhoro konie ciama ngwire kiama kia Jubilee uria kihana umuthi no gukorwo kwina ngahiha iho tondu umuthi turerwo Jubilee ni kinyete handu iratuire itua ati ni kumerio ni NASA na ni kumerio ni ODM na itua riu rigituo Wanjiru ni mujumbe wa Jubilee ndetirwo ni ndietirwo tugikara handu tugicira ati tukiuga kiama kia Jubilee twagitwara ODM kana twagitwara NASA wakeri
kundu gwetagwo Kiamba andu aria maraikia kura ni andu oge muno aria me mumuguga Wanjiku uria weciragio ati ainagio uria onaga mundu akiinia bira uria bira ehuragwo Wanjiku ucio ndatoire tene wake Wanjiku ucio riria ndiramuthikiririe Kiamba ri aranjira ati kiumia giki kirathirire aronire irio ciaitwo kundu kou irio iraitagwo guitwo nyingi muno ate neguo andu mahakwo magathura mundu weho Wanjiku ucio areyuragia COVID 2020 marahutite kuhuta 2021 mawira gutire andu no ahutu mareyuria irio icio twakaga kureherwo riria kwari lockdown ri turoka kureherwo riri kari kipipiri kiria tuonaga miaka ya 90 gwatwaragwo ikenge cia thitima ate neguo mundu aikirio kura naga guthurwo ikenge kagirwo wathie baraitagwo ya gacie ino wodi ya Kihara kamwana keho getagwo Njuguna wa Wanjiku aroiga bara ino ni thukire muno ona neguo campaign ciekeke ri ndigethe anake ndimarihage o muthenya maturature bara ikiagire haragwire thirikari etahana thirikari na maragita thirikari yo roigete ati riu eguka ethondeke bara neguo kwirwo ati ni athondekwo ihinda riri neguo mundu munathurwo wiki ithatu maragita mau makoretwo magikorwo ta mwena uyu na mwena uyu wa bara ona matire marakinya kuhutia bara kuga atia ginya mahakine kuri uguo Wanjiku no ginya aigirire andu aya ratirini eyurie kana eguthura umwe wao wa Kiamba kao meciarire karumwo muno na ngwiciria Wanjiru tondu ni agikinyanire no atumwo kiama Wanjiru nama mwathie Kiamba especially atumia mwihuge muno kuruma kamwanake kau tondu kuruma Njuguna wa Wanjiku ni kuruma nginya uria wa muciarire gutire ciugo Njuguna wa Wanjiku atetetwo ni andu maroima nanja magoka makamwita ciugo itange gweteka nginya coine yaku uguo ngwendaga kuga ati Njuguna uyu wa Wanjiku ri mwanake ucio munini ri no akorwo airitwo na makamwira muno makiria no kengwire agithurwo andu aria maramuthura maramuigirira ratirini Njuguna wa Wanjiku tiga kiama kiria ukite nakio makona mundu wenyihitie na niwe ngeigua tondu ndirathikiriria ngaigua niwekaga rating ya kiria ni kiundu ona nginya kingi hahura thirikari uria maumira ma Kiamba megukorwo mahana na ngurekagia na no honya njiriirie ati nie ndaria ndi commentator mundu wanja tondu nie gwitu ne ndaguriti ithue no tu commentatire tutigire Ngai uria thurite na uria hetwo favor kuri andu a Ngai athurwo no ka Wanjiku gatikairwo ati tondu ari evangelist anga ni endagia maramaguku anga ni munini unini wake ndakairwo o uria kirikaniro thiini wa Timotheo kiugaga mundu ndakana kuire tondu e munini kau ka Wanjiku no ukore niko kariuki karia keragwo gakariukia kahonokia andu acio kampu wadakwira kije ati ndania kwaga ni kuga tu commentators na turia nanja na riu nie ona ngithie Kiamba ona ndathire muguga ndathire kwaria na atumia na he maundu maria maranjirire mateketwo na marameketwo na no wego kije amenye ati mundu tokariri jama hindiria ona kwari horo wa COVID niwe mundu ria waheanire irio nyingi muno Kiamba wakeri muthuri ucio nageretie maita meri na korogoro namba 2 no andu a Kiamba kuringana na kanua kao ndari uma ground basari na maundu maria magiekite ni manene muno makiria kwa no akorwo ndarakinyite handu ha wakabara totu urakire mujumbe atotinge mu blame ni tondu wa mujumbe hihi maundu maria matarikitwo kana hihi maria thirikari yathi na mbere na gwika no mundu atwirwo na make na nikio turugatire andu a Kiamba kwiragwo mucio menyagwo ni murari timuroki ona ni kunu kuroka guthikaroka muige ratirini murori atiriri no uyu wanageria akageria maita meri no na mwaga kura cia kuhinga tondu ni akorwo na kura nyingi muno eka kuhinga ndari uma ground akoragwo hamwe na Sabina heki uri ndona mukiurio ni andu maigana ona aria marugame mekaga nominations na aria meda kurugama giti mugoga na Kiamba makauga ageni riu ni mokite muno na ni marahana tario mara monopolize campaign cia Kiamba na muguga makariganirwo ni aria mari ground dio kana kwina ndu wa muthemba ucio ingikwira kurigana ni kwaria cia Jubilee to no jari horo wa Jubilee ndio acio gemareka campaign cia watia taruria twathire muthenya wa Saturday muguga acio mari atumia aria metetwo ni candidate na andu ake
omothe tore nyuma kiamba andura ndakora ni adama ona aria menda kurugama na ingi muno makiria mauma kou ni ona ndarugama ndamera ndoka kuga ni ngatho na mahoya mau mahoya omothe Ngai aramuigua na Ngai araigua mahoya macio kariria nyihia muno arikana ati mundu wothe kana gutire tiga Jehova akire nyumba amiaki marutaga iro ato ithu no tuthitwe ringi muno no Ngai no gatua itua ria mwisho na tondu muthuri ucio ni anyihitie na nakorwo na andu akiamba akimahe basari ona atari muheshimiwa akimahe irio covid he atumia aratakwa amahoyaga irio na guku makoro maria biashara guku rivaroni na kuria kungi akatwara irio atari mujumbe na kogo ndari umakiamba aturite ku kogo ona andu makiuga na ni gutire mundu ingiira tondu ndanaroga magiti na no ndugamaga na ru no ngwenda kurugama na ni gutire mundu ndaira thiini wa githurano na miario ira twika ni radio ni micamani uri athiite twaritie miario ogima na hatiri handu tukinyeta tukagirie kana tugacinura mundu tondu ni ona ndigwetaga ni kindu ndikwenda kugeta ona kiama ni ndithwe ko kwari horo wa opponent njaragia horo wa candidate na ngaigua andu marauga maundu maria urigua andu magitwira thiini wa ground maundu hihi maria mangenda guthie na mbere ni gacokia report gacuri no nginya igerekana nigukuhe kanyareke tombe tuthie break ingi iyo imwe twacokari ndimurie hena siasa cia gifururi national irathakwo nginya ona kuria kwina by elections diukana by elections cia thira dereti iria turona no iguthie na mbere nigumurie twacoka